Ituura-ini ria Kaminji, kaunti-ini ya Kirinyaga, Bamiri ya James Maina mari na miri wa njiro matuire mihang'o-ini ya gwithana na mwana wao Blessan Wangeshi, murutwo wa kirathi gia keri uria worire mieri 8 mihituku. Wangeshi wa ukuru wa miaka 6 orire tariki 9 mweri-ini wa 11 mwaka muhituku akiuma thukuru. Mwana ucio imete thukuru no ya Kaminji primary athomaga PP2 na ni kuinukaga na kuma hindi mwana ucio orire mbere ni kworite ka twana tungi tatu iri uguo kahinda ka kindu mwaka umwe muthiru na kuma riu wakwa na kiaga ni kwagite ninge ciana ingi otaigire o thiini wa within the area ya makutano koguo ni gukoretwo na kaundu kauna tukakirigithia kae kwi mundu hihi ukioyaga ciana guku agaitwara kundu gutoikaine. Kuringana na aciari ake, bisha ya mwana wao ndiri ya mauma kiongo na o muthenya marahukaga na mwihoko ati Wangeshi ni gucoka mucii. Na ni koretwo ngithiururuka muno matura matiganite maingi muno gathie nginya ma children's home maingi mathibitari mamoshari na ndona mwana ucio. Aciari aya maugite makoretwo magiethana na mwana wao kundu guothe indi matigana kumuona na ona kuri andu makoretwo makimakungiria wara magitwo maafitha a borithi na kumetia besha niguo macokie Wangeshi na mucii. Ndanahenio muno ni andu angi makanjira ati thiete ngagithumo angamigori angi makanjira thie na ikuru angi makanjira ati angathie kuri andu ago ati kwi mundu onagio maundu ma kuria mwana mutocio orite. Ndanahenio muno no tigane haria ndihokete Ngai ndi wa kujithire ndagwa mutego-ini ucio no ndanageria kuhenio na kuona ati ruo rwa mwana ruyo no nyina wa Wangeshi meri wa njiro atuire na maithori na kieha. Na kumane ndio mwana ucio tukoretwo twina uritu muingi wa muturire na ndituragia ndi atia wathire kana ndu wahitirie kuma hindio ngoro itikoragwo ikenete. Aciari aya mari na mwihoko ati muthenya umwe mwana wao ni agacoka na mucii makiuga matigukua ngoro kumucaria.